Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri, ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega, ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini. Na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩnyamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩra hamwe na ithuĩ tukihoya, amukuhoya hamwe ni gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu upone. Ona tukĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwana kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Tama ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matige. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesũ Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agurĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka,
ona watua kwaria ri ukaririkana ona nie ndi mawathe-ini, ona nie ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho, tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo mũno, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mũrĩ ho na mũrĩ na thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndĩ ho na ndĩ na thayũ wa Mwathani, na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩ na ũhonokio wa Ngai ũrĩa wathurire na akĩnyamũra, na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ndĩ kuo gwa kahinda kanini, na ngakena nĩ kũmenya gũkũ ndĩ kuo kwa ihinda rĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Ũguo nĩ ngerie kũruta wĩra, ndume ĩtanagĩa, mũiyũro ũtanagĩa, nĩgetha ngatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mwĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, niĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church, na nĩ wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai, na nĩ wĩra ũrĩa nawe ũhetwo nĩ Ngai, no kehokeka gũkorwo wĩho mahwaĩ-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no kehokeka gũkorwo wĩho ũtungata-inĩ ũyũ, no tuĩte matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngamwĩra mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na ndĩ live thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwenda tũhoe ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio, harĩa tũrakinyirie ira, na harĩa tũrathiĩ na mbere naho, na nĩgetha tũrore kana hihi Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera gũkorwo tũkĩrĩrĩkĩrĩria, nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ ndĩrerirĩria mũno, rĩgũkorwo na ũrutani mũritũ mũno, rĩgũkorwo na ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na o harĩa ũrĩ ũigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire. Ndũhĩtĩtie njĩra, wĩ reri-inĩ ĩrĩa kwagĩrĩire. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũngitĩrĩte na ũkamenyerera. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, na wĩ Ngai hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wĩ Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na wĩ Ngai mũrutĩre-inĩ wa wĩra ũrĩa tũraruta. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ rũgendo rũrĩa tũkoretwo tũnyitĩte rwa kũguũrĩrio, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku na ũtugi waku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte, nĩ tondũ hinya waku nĩ ndĩwonete. Korwo nĩ andũ marorio ndingĩikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, no nĩ tondũ nĩ wathani kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngagũtĩĩa na ngagũkumia na ngakwambararia mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria. Tũgĩthiĩ na mbere gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, ona ũrekererie maguta ma gĩkeno kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũrekererie maguta ma thayũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
urekererie maguta mohotani na maguta motarani na ugi uria wa ma umanaga na kuriwe mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe twĩnyihagiria ithuĩ tũtienyihagiria mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe twathĩkagĩra ithuĩ tũtigwathĩkĩra kĩrĩndĩ kana mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tũgwathĩkĩra Ũtatũ Mũtheru nĩ tondũ nĩguo toranĩtie. Tũgwathĩkĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ũtatũ Mũtheru. Nĩndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩndagũtũgĩria mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩndakũnenehia na ndakwĩnyihĩria we Ngai wĩ igũrũ mũno. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na ndetĩkia nĩwe twĩhokeire wĩra ũyũ. Ũtwĩrĩte harĩ erĩ kana atatũ makagomana nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku, ũrĩa tũkahoya nĩ ũgatũigua na nĩ ũgatũthikĩrĩria. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ rĩera rĩrĩ Mwathani. Ndahoya andũ aya gwĩtĩkĩrĩka nĩ rĩera rĩrĩ Mũrĩithi mwega. Ndahoya ũtũhe thayũ ona ũtũhe gĩkeno. Twahoya ũtũhe mũrutĩre wa wĩra ũgũkũgocithia na ũgũgũtĩithia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twoiga wĩ mũtheru Mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka unyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ũngĩ tawe.
county 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tukĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nemo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Kama ya Ngai kĩgongona kĩa ma ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Mwe karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mwĩho nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai na twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrũragĩra thĩ ĩno na kĩrĩa kĩgĩtagĩra thĩ ĩno hinya na kĩrĩa gĩkoragwo Saitani akĩenda gũkĩhingĩrĩrio tukũ na mũthenya. No Ngai witũ nĩ atũteithagia na tũkahota kwaria mũgambo wa Ngai. Kama gaka gakwa karathiĩ gakĩongererekaga, kathiĩ karathira rũcinĩ gakongerereka hwaĩ-inĩ, no nĩ ũremi wakwa. Ngwĩciria nĩ ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, tuge nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno, tondũ anga indo hehu nĩ irarema gũtigĩka. Nayo ti prayer request. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime, na nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno, na nĩ njũĩ mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna wĩhokeku wa Ngai, na nĩ njũĩ thayũ wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Hinya wa gũtorania wonekaga kũrĩ Mwathani, hinya wa gũtorania wonekaga kũrĩ Roho Mũtheru, tondũ ngĩthomithio na ũgĩe na ũgĩ wa maũndũ nĩ umaga ũrimũ-inĩ wa maũndũ matiganĩte. Ngai witũ nĩ angenetie nĩ tondũ nĩ atindania na niĩ, na ndagĩtinda na thayũ na mĩcemanio mĩingĩ na maũndũ maingĩ, no Ngai witũ no ahotanĩra mũico na ndagĩkena. No wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhotithĩtie kũruta, na nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ ũrutĩkĩte. Ngai witũ arĩ hamwe na andũ ake na ndarĩ hĩndĩ ekũmatiganĩria. Nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21, na ndĩramwĩra nĩ ndĩrakinyire haha 22 ũhoro wa hekarũ na ndĩrakena. Nĩ ngwendaga tũgwete hekarũ ĩrĩa Johana ũyũ wa kũguũrĩrio arĩkĩrĩirie, hekarũ ĩrĩa arĩkĩrĩirie thĩinĩ wayo. Na hekarũ noyo yabangĩire Johana ũru, hekarũ noyo yabangĩire Johana maũndũ matarĩ na kĩguni.
athuri a kanitha nĩo mabangĩire Johana ũru, na nĩngwenda tũtwarane kahora ũhoro wa hekarũ. Wanakorwo wĩ thĩinĩ wa hekarũ kana wĩ thĩinĩ wa kanitha, na rĩngĩ Ngai agakũhe kĩroto kana kĩoneki, wathiĩ waheana kĩroto kĩu ũkaingatwo kana ũkambĩrĩria gũkĩrĩrwo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora hatĩka-inĩ ĩyo, no nĩ njũĩ kũringana na harĩa Ngai witũ amũrutĩte na harĩa Ngai witũ amũkinyĩtie, aingĩ anyu mwambĩrĩirie kuona cioneki tene na mwambĩrĩirie kũrota iroto tene, nĩ gũtharario ciana tharario, nĩ gũthũkio ciana thũkio, na nĩ gũthatio ciana thatio. Aingĩ anyu hihi manathiĩ makarĩrio ũhoro wa atungatĩri, na makarĩrio rĩngĩ hihi igũrũ rĩa atumia a atungatĩri, no ũgakoraga nĩ watumwo thũ, tondũ ĩyo nĩ hekarũ ya thĩ, nayo nĩ hekarũ ya mũhuro wa riũa. Aingĩ anyu nĩ manekora hatĩka-inĩ ya gũkorwo magĩtungata mũno na ngoro theru na meciria matheru, ũgacinũrwo ũkerwo nĩ gwĩtua ũretua. Wendaga wonekane nĩ archbishop, wendaga wonekane nĩ bishop, wendaga wonekane nĩ senior pastor. Mĩario ĩyo yanakorwo igũrũ rĩaku, mĩario yanakorwo ĩkĩario igũrũ rĩaku, no yaragĩrio thĩinĩ wa hekarũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wanakorwo ona wĩna thauti njega mũno ya gũkũya nyĩmbo, nĩ wanakorwo ona ũkĩhoithia na ihoya rĩaku rĩkarekereria presence ya Ngai, no kaiguaga gũtirĩ na ũmũ. Nĩ kũrĩ mahoya ma gwĩkihĩra na nĩ kũrĩ mahoya momũ, no nĩ kũrĩ mahoya marekagĩrĩria presence ya Ngai, na macio mũndũ ona ndegũmagĩra, tondũ nĩ ũkuĩte ithandũkũ rĩa ũira. Ũgakorwo ũgĩthinĩkanio mũno wĩ intercessor thĩinĩ wa hekarũ cia gũkũ mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Nĩ wanekora wĩ hatĩka-inĩ thĩinĩ wa hekarũ, na maũndũ macio ndĩraria nĩmo marĩa twanagerera thĩinĩ wamo. Ũgakorwo nĩ waroterwo, ũkerwo ũkũhikia mũirĩtu wa ng'ania, na rĩngĩ nĩ mũkũrũ na mĩaka 40 igũrũ rĩaku, wewe na mĩaka 20. Ũkaroterwo, akaroterwo, tondũ hekarũ cia thĩ nĩ irotanagĩra. Bwana asifiwe sana. Ona angĩkorwo we ndwakĩroteirwo Ellen Wambũi na Selina Kanume na Evangelist Waithĩra na Milka Magĩrĩrĩ, nĩ wanaigua mũndũ wanaroterwo, no kaigua mũndũ ũcio Ngai nĩ aria, no igo kũhikio nĩ ng'ania, no igo kũhikia ng'ania. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ hekarũ ici ciĩna ndeto cia gũkũ mũhuro wa riũa. Hekarũ ici ciĩna ũhoro na ciĩna gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra, tondũ thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ici nĩkuo tũkũrĩire, nĩkuo tũgimarĩire. Ũguo tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũgakũrĩra mehia-inĩ, na tũgakora no twagimara tu ona mathĩna. Nĩ ndakũhutĩirie hanini ngĩkwĩra ũhoro wa mũhuri wa mbegũ, na ngĩkwĩra mbegũ iria ciagũire mĩigua-inĩ no ciamerire, mbegũ iria ciagũire mahiga-inĩ no ciamerire, no mũmerere nĩ tofauti. Mbegũ iria ciagũire rũnyanjara-inĩ nĩ mbegũ, na ciarĩ mbegũ mũthemba ũrĩa mwega, no ciamerire ariũ na arĩ ithe witũ, no mũmerere nĩguo warĩ tofauti. O ũguo noguo nginya na mĩgũnda-inĩ mbegũ nĩ ibuthaga
na ikarĩo nĩ tũturu. He kanyamũ getagwo gaturu gũkũ gakarĩa mbembe gakaruta ngoro, ũguo mbembe ĩyo ndĩngĩkũra na keyendete mũno gaturu. Ndiũĩ getagwo atĩa na Gĩthũngũ, nĩ ũkũnjĩra gaturu getagwo atĩa na Gĩthũngũ, tondũ tũtingĩgeta gaturuturu. Njoca gaturu getagwo atĩa na Gĩthũngũ? Kana nĩko squirrel? Ke tũgĩgete gaturuturu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kenjaga mbembe ya mũrĩmi, gakahukũria mbembe, no ũndũ ũrĩa wa magegania gatirĩaga mbembe yothe, karutaga ngoro ya mbembe, nĩ kendete mũno. Ũguo nĩ kuga nĩ kanyamũ kamwe ga tũrĩa twendete tũmaini, tũindo tuororo. Mbembe ĩyo ĩkabutha ndĩngĩmera, no rĩrĩ mũrĩmi nĩ ahandĩte. Nĩko squirrel, nĩ nderwo nĩ Lucy. Ndikũrĩte mũno. Mbembe ĩyo yarĩ hande, na mbembe ĩyo nĩ yaitĩirwo thumu na no yekĩrĩtwo fertilizer. Mũgũnda ũcio no wacimbĩtwo na no warutĩirwo wĩra, no thũ ĩgĩũka ĩkĩhukũria mbegũ ĩrĩa yathikirwo ĩkĩmĩrĩa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo mbegũ ciothe ciahurwo nĩ ciamerire, na imwe ciacio ikĩgĩa na kĩmera, no mũmerere warĩ mũhotomu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rĩ, nĩ tũrereirwo hekalu-inĩ ici, nĩ tũrereirwo makanitha-inĩ maya, no matiũĩkaine igũrũ. Johana ndonirio ndini ona ĩrĩkũ, na igũrũ gũtigathiĩ ndini ona ĩrĩkũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ ũrĩa tũthomete kiugo kĩa Ngai na andũ aya Ngai, na nginya na kũrĩa matu-inĩ Theophilus gũtirĩ. Kĩrĩa gĩkuo nĩ ngoro ĩno ĩrereirwo kuo, ngoro ĩno ĩtũgĩrĩirio kuo nĩ Ngai, ngoro ĩno ihekete ũhoro na ĩkaũnyita kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo kũrĩa matu-inĩ gũtirĩ gũthiĩ gwetha hekalu. Gatagatĩ-inĩ ka mũrũ wa ithe witũ Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, rĩrĩa atanaheirwo nĩ Ngai gũcoka kĩrĩndĩ-inĩ, acokire andũ-inĩ mũthuri mũkũrũ mũno, na anyitagĩrĩrwo nĩ andũ ta Luka arũgamĩte akĩaria, na ciugo iria aragia no ciugo cia wendo. Ona hekalu ĩyo yamũhatĩrĩirie, na kũu akwĩrĩire a Efeso, akwĩrĩo akĩraga andũ endanai nĩ tondũ Ngai nĩ wendo. Ũhoro ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, tondũ nginya na hekalu ĩyo ya Efeso ndamĩonire kũrĩa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hekalu iria ciendagio na ikagũrĩrwo indo, mũrũ wa ithe witũ Johana ndacionire. Hekalu iria twanarumĩrwo, iria twanoroterwo, mũrũ wa ithe witũ Johana ndacionire. Bwana asifiwe sana. Onawe ũkũrĩire hekalu-inĩ, ũkũrĩire ndini-inĩ, kũndũ ngoro yaku yanathinĩkanio, kũndũ ngoro yaku yanatebe biũ, kũndũ wanatuĩka mwĩkũĩrwo. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyete kũndũ kũingĩ andũ makoragwo marĩ ekũĩrwo. Sana sana wanatuĩka nĩ watuĩka single lady, kana nĩ watuĩka mũtumia wa ndigwa, ũkoragwo wĩ mwĩkũĩrwo. Kana nĩ watuĩka mũirĩtu mũthaka thĩinĩ wa kanitha, ũgũkorwo ũrĩ mwĩkũĩrwo. Hauna bahati. Bwana asifiwe sana.
tondu ni hekalu cia guku thi. Hekalu cia guku muhuro wa riũa reke inde mwire ikoragwo ihana kiratu hindi ya ndoro. Kiratu hindi ya ndoro iko gikuite ndoro nyingi muno nginya gigakunogia. No Ngai uria twaragia uhoro wake, uria tuhunjagia, Ngai uria twanagirira na tukoiga ni mutheru, ni akugitirire kuri ndoro iyo, ni akugitirire kuri ruo ruu, ni agutigithukanirie na mathina macio mothe, na nikia gutuite mundu umuthi ona wiki gongona-ini gia Theophilus Church ndugagikue, uririkane no hekalu. No kiria gikuo ni kiugo kia Ngai gia gukuruta uhote kwirugamia na maguru maku, ni gukeranagwo matuko-ini ma thutha. Acio matiathomithagia andu nigetha maingire kanitha, matiarutanaga, bishop ucio ndarutanaga nigetha andu maihũre kanitha, arutaga andu nigetha metigire Ngai na mabararie uthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na tondu hekalu gutiri ona imwe yonekire iguru, ona tukurire hekalu-ini ici, ona tugimarire hekalu-ini ici, Ngai ni atuiguireire tha. Hekalu ici wanaga kubatithirio mwana tondu ugite kirira kana nduthiete kirathi, wanaga guthikirwo mundu waku kana muciari waku kana mwanake waku tondu wina kariko tahingitie. Hekalu ni ithutukanagia maundu ta macio. Kwana tuika mathiko maku matimakinyaniru wega tondu wina thire, iyo ni hekalu iria turi thiini wacio muhuro wa riũa. Hekalu ici ciana korwo na mawatho macio, na ciana korwo na maundu maria ciĩrirĩirie, na warora maundu macio ukona ni protocol ya umundu, hatiri Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Lirikana tuciarirwo mehia-ini ariũ na ithe witu. Lirikanai tukurire mehia-ini na tukagimarira kuo. Ona ihiko citu tuhikaniirio mehia-ini na waganu-ini. Ona ciana citu tuciaririo mehia-ini na waganu-ini. No umuthi uyu Ngai agatuthura na agatwamura na agatwihokera matu ma kuigua kiugo giake, gigatugarura na gigatucenjia. Ndiũĩ kana we kiugo giki ni gikugarurite na kana ni gigucenjetie. No ukamenya ti kanitha ni Ngai, ukamenya ti hekalu ni Ngai. Uhoro wa rugendo rwa mundu ugwitwo Johana Matu-ini ni rugendo rwari na urutani munene muno, ni rugendo rwari na maundu maingi muno, na onagio maundu maria matari hindi mategukinya na maria mari kuo umuthi, na akionio maundu maritu muno, na akionio wothe uri iguru rihana, na akimenya araika ni maruaga matu-ini na araika ndamathia barere ikoragwo kuu ni gutukuranwo. Akiona thiini wa kuguriro 12 ithe tigwo mandiko moigaga, akiona ndamathia no ithiaga kuruta bara matu-ini, na nikio mandiko moigaga harurukirio muhuro wa riũa iguru rigicaya ati woiya wakwa kaithe kuri na haroi, kuona mucukanĩrĩri wa ariũ a ithe witu ni aharurukio. No iguru riu rikigarura mugambo likiuga nona ni mari mutoragia na undu wa hinya wa thakame ya gaturume, na makiuga ni turitoranagia ni tondu wa uira wa tunua twitu kiumbe. Mwathani Ngai witu arogocwo. Riu turatoria hekalu cia thi ni tondu wa uira wa thakame ya gaturume, turatoria maundu maria maturigicĩirie ni undu wa uira wa thakame ya gaturume. Mwathani Ngai witu arogocwo. Turaikara
twĩiguĩte nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ti kanitha iratũma tũtorie, nĩ thakame ya Gatũrũme. Ti Theophilus Church iratũma tũtorie, nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ ya Gatũrũme ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ atũririkane. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe gwakuire my first cousin. Agĩkua. No akuire nĩ kũragwo nĩ kũiya. Atuĩtwo baba witũ etagwo Nding'ũri. Akiũragwo we, ndoragirwo atĩ ndatete akuire gĩkuũ kĩega, ona gĩa gũtinda ũkĩaria, nĩ gĩkuũ gĩa kũragwo nĩ tondũ wa ũici. Ona ni no anjiĩte tũkuũ twakwa. No reke ngwĩre nĩ wega gũthikagĩrĩria mũciari. Ndathama gĩcagi ũguo ndathiĩ Nairobi ndakĩona kawĩra ka washimeni. Tũkuũ tũrĩa ndagĩtigĩte gĩcagi ndagĩũka ngacenjacenjia gĩkora aratuira na arakua. Na tũgacoka tũgatũngana nake na kajaketi karĩ ka goro mũno. By then jaketi ĩyo imĩte 3,200. Kĩndũ 98, 97. Ũguo ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Na niĩ ndaigua thĩna kana thithi kũgũra nguo cia goro. Ngĩtũngana nake amĩkĩrĩte. Na ndaramaka. Akija haiya kawĩ gũkũ brother. Nĩ ndĩroire tũtũ. Nginya gacati, nginya kamũbuto. Nginya tũratũ tũrerĩ natuo nĩ twakwa. Na tondũ nĩ gũcoka ndacokaga na taũni. Ngĩcoka na thutha ngĩthiĩ ngĩkora my father Nding'ũri original. Hĩndĩ ĩyo ndahurũkĩte. Gĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ ngwĩrire gwakwa nĩ ngorire gũtuĩtwo. Na ndakĩte kanyũmba karĩ kega mũno ka mabati, gakoroge thĩ, kena bafu thĩiniĩ. We anake maceragĩra gwakwa othe, no matianyuagĩra thigara gwakwa na gwakwa ndũngĩaingĩrire wĩ mũrĩu. Ũcio warĩ watho. Na kanyũmba kau nĩ hĩndĩ karatharirio hau nĩ Njũgũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩthiĩ ngĩra baba atĩrĩrĩ, ndatũngana na ng'ania ekĩrĩte nguo ciakwa. Na nĩ ngũhoya rũtha wĩra-inĩ, nyambe ndige gũikũrũka ũmũthĩ arĩ Sunday hwaĩ-inĩ, nyambe deal na kesi ĩno. Baba akĩnjĩra coka wĩra, thiĩ wĩra. Rĩa itũũra rĩtienjagwo iriko. Ndũkeyũrĩrie, ndũkerĩhĩrie, tigana nake. Nguo icio ũragũrĩte ũtarĩ mwandĩke. Rĩu wĩ mwandĩke. Thiĩ ũkagũre nguo ingĩ Nairobi. Nĩ kũrĩ maũndũ ũthikagĩrĩria ũkaigua mena ruo, no waririkana mũgambo ũcio woima ha ũgathĩka. Nĩ ndendete my dad mũno, nĩ ndamũthikagĩrĩria. Ngĩmwĩra nĩ sawa, nĩ ndaigua. Niĩ na ngĩcoka na ngĩtharia ũhoro ũcio. No gĩthenga meciria. Thutha wa wiki 2, mwanake ũcio wa mama witũ nĩ oragirwo. Nĩ oragirwo kũndũ kũraihu mũno. Kũndũ kũraihu mũno na mũciĩ. Mathiĩte kũiya. Hekalu ikiuga ndĩngĩmũthika. Dini ikiuga ndĩngĩmũthika. O ta ũrĩa nawe wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya mũthemba, nĩ tondũ hekalu cia gũkũ thĩ ciĩ maũndũ. O niĩ ndaiyĩtwo nguo rĩ,
magĩũka makĩrequest ndĩmũthike. Ngĩmera ngamũthika ta kũbucia. Nĩngoka. Na rĩrĩa ndathire mathiko macio, rũgano rũgĩkĩandĩkwo, rũgĩgĩthomwo. Ararĩ mũhũri wa biacara mũkaru mũno. Nĩ ararĩ mwendia andũ na ararĩ mũndũ mwega. Arohurũka ũhoro. Nĩ Mwathani waheanire na nĩ Mwathani wacoka kũgĩra. Ngĩmera korwo nĩ mũkwenda thikane, rũgano rwandĩkwo ũrĩa kũrĩ. Na nĩ mũthenya wa mathiko, ngũrũthoma ũrĩa kũrĩ. Ngĩkanja ngiuga ararĩ mũici, nĩ kũragwo aroragirwo. Ona niĩ no aranjiyĩte tũkuona hau ngĩgĩkĩra X. Ndiahagwetire. Na arakuire gĩkuũ gĩa thoni, ona nĩ atũconorithĩtie mũno bamĩrĩ. Ngĩrũgama kũhunjia. Ũguo noguo ndamerire. Ngĩmera tigai kũgemereria rũgano rwa mũthuri ũyũ. Ararĩ mũici. Ona nginya ndarĩ magego na mũngĩhingũra ithandũkũ ndarĩ magego amunyĩtwo mothe na kĩni gĩgatũranio. Nĩ kũragwo aroragirwo. Tigai kũ-encourage andũ aya ũici. Anake aya nyinyi. Na anake arĩa marĩ haha marendaga kũiya kana arĩa marenjiugĩte nake. Ndĩna hinya wa kuga ithandũkũ rĩrĩ rĩhingũrwo. Mwĩrorere muone ũrĩa mũndũ ũyũ ahũrĩtwo. Niĩ ndikũrũgamĩrĩra kĩgongona kĩa maheni. Baba witũ rĩ, ekunyaga matũgu tondũ nĩwe warĩ secretary wa kamĩtĩ. Mũhe irio ũyũ. Andũ othe nginya kanitha na kanitha ĩraregire kũmũthika nĩ tondũ wa maũndũ macio. Niĩ ndĩramũthika ta mũrata kana ta my cousin. Na rũgano rũu rwandĩkwo hau ararĩ wa kanitha. Ndĩratũra ndĩmwĩra tũthiĩ kanitha akarega. Nĩ ũira ũtũraga gũkũ Gathanjĩ. Na nĩkuo ndĩ na ndiramaka tũtũnganaga nao na tũkerana Mwathani arogocwo mwarĩ wa ithe witũ. Brothers yao na sisters ciao. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kũrũgamĩrĩra kĩhoto. Ndini ndĩrũgamagĩrĩra kĩhoto. Ndini nĩ henanagia. O itũra rĩrĩ ndĩ haha Kĩanda. Hagĩkua mũirĩtu ũngĩ. Wanyendete mũno, arĩ mũkũrũ gũtũkĩra mũno. Akĩnyitwo nĩ tũmĩrimũ tũtũ twa gũkunyanwo. Heka mũrimũ keho ga gũkunyanwo na nĩkagia andũ mũno, nĩkagarũrũkire rĩu gagĩtuĩka cancer. Mũriũ mũndũ arĩo nĩkĩ akoiga. Bwana asifiwe sana. Nĩoigĩte nĩ niĩ ngamũthika. Na akera nginya andũ ao ũguo. Na tondũ akuĩte nĩ kamũrimũ gaka ga gũkunyanwo rĩ. Mathiko-inĩ gũkĩandĩkwo atĩrĩrĩ atĩ ararwarire ihinda inyinyi. Ngĩra andũ ĩhĩ ararwarire ihinda inene. Na arakuire nĩ mũkingo. Ũguo korwo nĩ ũrakunyĩte mbakĩ nĩ thĩna waku. Ũguo nĩguo ndoigire itũra rĩrĩ ndĩ. Athuri othe makĩambũrũrũka nginya arĩa moimĩte Nairobi. Ũkona mũndũ areka. Tondũ ndini nĩ ĩrũgamagĩrĩra maheni. Hekalu nĩ ĩrũgamagĩrĩra maheni. Ngiuga sa. Ti malaria ũyũ nĩ mũkingo. Athuri itũra rĩrĩ tondũ mũirĩtu ararĩ mũthaka nĩ thĩna wanyu. Anake itũra rĩrĩ tondũ mũirĩtu ararĩ mũtongu nĩ thĩna wanyu. Andũ makĩhonoka. Ngĩmenya aya mahonoka kwanja he thuri ciĩho ndungu ciahonokire. Ngĩmenya ici ciahonoka gĩkuũ kĩa mũkingo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmahoera mũno na ngĩtĩkia Ngai nĩ mahonoka.
no mwakijira tuhoere tuhone ngimuria niko kuragutura we tuhoere tuhone mundu wa Ngai mathiko makigaruka magituika crusade ndikirugamirira uhinga to tidini yejitete ti kanitha ujitete ono wa Theophilus ndugamagirira kiugo giki to ni kiama ndugamagirira mere ya iho ngihoera andu makihonoka na ni athuri atheri ni urona wathie mathiko ukariko tari athuri atheri moima mahonokire andu aingi athuri aingi Ngai witu ni Ngai dini no iheane rugano rwaku ruria rutari ruo family no iheane rugano rwaku ruria rutari ruo no hekalu ya matuini ino Johana onire ni theru. Bwana asifiwe sana. Ni theru. Ni ndi ndona mathiko mahonokirwo ni athuri ta macio me haha kianda ni cia ta ithano kuma haha ndi 1 2 3 ririo goka we ugatara cia ithano no kunye ki mahiga ukamenya ni kuria. Bwana asifiwe sana. Dini ni yenda gukaba. Dini ni hende iroimira ikaria ikoiga ni kuru Kenya no riria marariaga na bahasa ndune mararia iki riria maroigaga Ngai oigite ni haha ni haha ni haha mararia iki iyo ni dini ni hekalu no giroga mangimera sa uguo tiguo Ngai aroiga ucio ni wendi wanyu macio ni matua manyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hekalu ni ire maheni. Ahujia hekalu ni mari bara cia guku thi. No hekalu ya matuini ni theru. Bwana asifiwe sana. Hekalu ya matuini ni theru. Iria Johana onire tondu onire Ngai ithe na Ngai Mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni ari hinya muingi muno. Ngai ndatũraga nyumba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Ngai ndatũraga. Ngai ndatũraga nyumba-inĩ icio ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. No nĩ angĩkoragwo kuo. No nĩ ciathatire. Tarora Musa akĩruta igongona Miriam mũrume. Musa ndamaindire ati ni mwari wa nyina. Erirwo ni Ngai fungia yeye uko inje. Mahinda mugwanja etherie. Na Musa no athire na mbere na igongona. Ona indurume ya Ngai irethengagia mehia ma kirindi. Na hindi yo mwari wa nyina eharia. Umuthi uturahithania re tuciranirwo nao nigetha marugame hekalu. Bwana asifiwe sana. Tondu hekalu cia guku thi ciigiko na ni ire uhinga. Bwana asifiwe sana. Nigetha tukabara mehia ni taitu turaheana. Gwetwo pastor noragire ire ihuo hau kigongona-ini. Orahiranĩire ihuo hau kigongona-ini. Goko kaheo taito tondu hekalu cia thi uguo ni guitari.
ndirakwira ona haha tiga turathoma na uitumite kuma kuguririe mweri korwo ni hindi turahathoma ri kungituika ni bara na ni ndemano undu ucio niguo tumaga ngoce Ngai muno. Umuthi uyu hekalu-ini ono nginyitwo na mehia no uheirwo promotion kojoro korwo wi brother ya muhunjia kana ko wi sister ya muhunjia togiulio. Bwana asifiwe sana. No korwo wi mwana wa muthini mehia maku ni mekuoneka. Bwana asifiwe sana. Mehia matikoragwo nyumba-ini cia mapasta na kuri ciana cia mapasta aria matongoragia hekalu. Mehia makoragwo kuri andu aria angi acio kwa jasirika kwa joroko wi muthini mehia maingi makoragwo kuri we. Anake itu mahira na mahuna kuu ti thina as long as ni mwana wa bishop kana ni mwana wa archbishop na hiyo sio dagiulio muno. Bwana asifiwe sana. Tondu hekalu ihana ugu ndikani rata ukuhoro wa hekalu wa hekalu cia muhuro wa riwa ni urona kiria kiratuma Johana age kuonio hekalu theru kuria giti-ini gya thamaki. Bwana asifiwe sana. Ni ithuĩ tũkoragwo encourage andũ mawaganu ndĩrĩ ũmwe na Ngai ũteithie. Bwana asifiwe sana. Ni ithuĩ twanakorwo tũkĩhithania Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondu hekalu cia gũkũ thĩ ihana ũguo. Hekalu cia muhuro wa riwa itari uguo ariu na Ithe witũ. Hekalu ici nicio ireraga mwĩtĩo, nicio iteagira andu maũthĩ, nicio ciorotanaga. Ngai witũ ni atuiguĩrĩre tha na Ngai witũ ni aturirikane. We ni thĩna ũrĩkũ wanagerera thĩinĩ wa hekalu-inĩ ĩrĩa ĩkũrerete? Ni thĩna ũrĩkũ wanarĩa thĩinĩ wa hekalu ĩrĩa ĩkũrerete? Kana wa kanitha ũrĩa ũkũrerete kana ndini ĩrĩa ĩkũrerete? Ũreciria ni andũ aigana manathinĩkanio na iheo ciao? Na ũgĩgakinya harĩa kĩheo gĩaku kiumĩre ona ũkoragwo nĩ ũkinyirie mĩaka 90 ukoigaga ndari mwite riu uga wi mwite tondu ni ihinda ria Ngai kwarahura iheo ciake. Ungiruta wira mwega thiini wa hekalu uhuranagwo nawe. Bwana asifiwe sana. Uhuranagwo nawe. Wira wothe urutaga mwega hekalu nĩtengeranagia nawe tondu nĩ ya gũkũ thĩ. Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndatũraga nyũmba iria twakĩte na moko maitũ. Ngai witũ amũrathime. Nĩ cioneki cigana atĩa wanona cia hekalu no ugathinĩkanio nĩ mũhunjia tondu nĩ wambĩrĩria kũmũguũria. Ugathinĩkanio nĩ mũtumia mũhunjia tondu nĩ wambĩrĩria kũmũguũria. Ureciria andũ aya nĩ cioneki matonaga? Ureciria andũ aya nĩ kũguũrĩrio mataguũragio? Andũ aya nĩ marotaga nĩ a Ngai. Aya nĩ andũ mena cioneki nene. Bwana asifiwe sana. Andũ aya matingĩathĩkĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame
tiga kumasema megwathikira roho mutheru wa Ngai. Ni ndikwenda mundu ajathikire ta mundu athikira mugambo wa Ngai. Na ni ti kambeni ndireka, ni ndihunjagia ngika kambeni. Kana wewe mwena wakwa, kana wewe mwena wakwa, ni ndikoragwo na insecurity utungata-ini. Mutumia wothe angikorwo na insecurity kihiko-ini giake aturaga inainaga. Muthuri wothe angikorwo ena insecurity thiini wa kihiko-ini giake aturaga inainaga. Na gutwiria mutumia kana arahurirwo thimu. Gutwiria muthuri kana araria ni arahurirwo thimu. Tondu na insecurity. Ono tungata-ini uyu wa Ngai ni kuri andu mena insecurity. Cause you don't have confidence no ureka. Ni na confidence no ria ndireka. Ndirabatara gwika kambeni. Ati ndamuthaitha kai tu mwena wakwa nigetha twike. Ukire na maguru meri matungu mathaka wenda kumagara ndumagare ndukinya manene. Ni atakire ni ngurehete haha. Ni Ngai. Ni Ngai uguthurite na gakwamura na ndigatiga gukwira ugu. Korwo ni nie thuranaga kwanja ni ndigithura muruta Pastor Daniel Musiri, korwo ni nie thuranaga. Ni thure Pastor Daniel Musiri. Ni thure Winikirea ati kana macenjeroge kana macenyaga aki kana Helen Waje. Tamaka ndingi muthura ruce kambe. Ni ndingi muthura. No we how tondu tinie nguthurite Wanjiru Wanja uthuritwo ni Ngai. We hau tondu thuritwo ni Ngai. Ndukana korwo na insecurity yo tungata. Ni ndirenda guthurwo. Ndathurirwo iguru, ndamureirwo iguru. Na hekalu ya Ngai ni mwiri uyu wakwa. Ni ndikwaga ta mai mareiro Winikirea. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona we ndukanagage kana wagagio ni mundu. Ndukainaine. Tondu hekalu iria twi thiini wacio gutiri ona imwe yonirwo ni mundu ugwitwo Johana Mwendo. Gutiri ona imwe yonirwo. Hekalu ici ni ciateti marugamaga makaririo ria mekwenda. Hekalu ici nicio iruagira sadaka na mihothi na maundu maria mangi. Hekalu ici nicio cihithite ihiko cia rume kwa rume, nicio ihithite mawaganu. Nicio ciri hoi-ini wa mihianano muno. No cirarahura ngomi Thursday, Friday makaroka na kanitha-ini magathie Sunday. Nikio mundu gwitwo John ndari hekalu ingionire tiga Ngai ithe na Ngai Mũriũ. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Hekalu ya Ngai nĩ theru. Hekalu ya Ngai nĩ ĩrĩ hinya wayo. Na ngĩkorwo niĩ nĩ hekalu ya Ngai ĩrĩa nene nĩ ngũtungatĩra Ngai. Na niĩ ndirĩ mũndũ ngũhĩtana nake. Ndũkahĩtane na mũndũ. Na rĩkorwo wahĩtana na ngoro mĩingĩrie muoyo-inĩ. Na rĩkorwo wahĩtana na arebi maingĩrie muoyo-inĩ. Ũrahĩtana na marethomera kiugo kĩa Ngai. Tota gũkĩcimba mũgũnda mũcimbe. Ũcio nĩguo wĩra wa hekalu ya gũkũ thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko ma Ngai maya tũrathoma nĩ matheru. Nĩmo magũkũraga ũkombo-inĩ wa maũndũ mamwe. Nĩmo makũrutaga kĩoho-inĩ kana cioho-inĩ cia maũndũ mamwe.
na kiugo kia Ngai reke ngwire mundu wa Ngai ni gitumaga utue matua mega na marumu. Kiugo kia Ngai no woneke tora kiga na no woneke tocereirwo, but you are not. Tona kiuri urari uhoro wake okaga ihinda riria riagereire. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ona woneka ta wi muritu urarita ni tondu wa Mwathani Jesu, ugaikara ta wi kagege. Asa we nduri kagege, we wi mundu murathime wa Ngai, we wi mundu mwende wa Ngai. Na we niwe hekalu uira wa ma iria yetereirwo matu-ini. Ni ithe Ngai na Mũriũ na Roho Mũtheru niwe hekalu iria metereire toranie. Ariũ na arĩ ithe witũ, inyuĩ nĩ inyuĩ hekalu ya Ngai. Na nĩ ũĩ we niwe kĩgongona kĩa Ngai kiria githiaga na maguru. Kanitha takiumaga hari uri. Uguo we niwe umagaragia injiri. We niwe urutaga wira wa missionary. Tondu we niwe hekalu ya Ngai iria ithiaga na maguru, iria twaraga ndumiriri. Na niwe wihokeirwo wira muritu. Niwe wihokeirwo wira muritu. Na we niwe hekalu iria yo. Ni ikare itheru hekalu ino. Na wikari umenyereire maathani ma Ngai. Na wikari umenyereire kiugo giki. Na wikari utwaranite no theru wa Ngai witu. We niwe urathie na maguru. You are the moving altar. Niwe wihokeirwo kagarure nduriri. Niwe wihokeirwo kohorithia ria mohetwo. Ti kanitha wanyu wihokeirwo niwe. Ti kanitha witu wihokeirwo, ni nie ndihokeirwo njohorithie nduriri. Aria maikitio korokoro-ini ndimere ni mahinguriirwo. Na aria hinya rundigirire ni mekirwo hinya. Aria nyamariku ndimere ni manyamarurito. You are the moving altar. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. We niwe hekalu ya Ngai iria irathie na maguru. Jesu tondu niwe wakuite hekalu, aingirire thiini wa kigongona agikora guku ri ni biashara ikuo. Akora ni biashara ikuo ri, akiruturura ari othe mendagia kuo na ari othe maguraga. Ginya andu a foreign exchange mari ku akwendia dollar na Kenya shillings na euro. Bwana asifiwe sana. Na icio cia kwanyu ni cia riganira. Icio cia liav icio cianyu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Agikora andu maracenjania mbeca ku. Agikora andu marendia ndutura. Na ni hekalu ya thi maundu. Agithie kuria kungi ningi agikora ni mwitio wikuo wa gucindana nura hotha mbeca nyingi. Ndaruta ciringi milioni 1 karuheni. Ndaruta milioni 2 karuheni na nuthu. Hagioka mutumia wina ngoro ya Ngai. Akihotha tutururu twiri na akineana ngoro yake hari Mwathani. Ni urutani munene muno. Uguo hekalu ici itonga no ciiteagira kuo. Jesu akimera ta iguai.
mutumia uyu niwe wahotha mbeca nyingi kuri inyuothe tondu ahotha ngoro yake inyu mwahotha utonga wa matigari manyu. Bwana asifiwe sana. Na gukirwo riria riothe guguturu mutumia ucio ni ariranago nari wandigwa ni ariranago uhoro wake guku muro wa Ngai akora andu makiendia na makigura kuria kungi akora ni pride. Nithio twakite kanitha uyu na ni turutite wira toigai ameni. Bwana asifiwe sana. Agikora andu marakuwa mbeca cigana ukihiga guka kuhotha uyu muro wa Ngai niyo ihekaru cia thi uria itari. Agikora roho wa mwitio uria wari na andu na oku tondu kuri andu innocent andu matari andu moi andu matoi maheni maria mathiaga na mbere tuno-ini twarithi na twahunjia twa ma bishop na twa maki bishop. Hagioka mutumia we okite kumathia Ngai mutumia utari undu oi otorio nawe wanekora hatikaini utari undu oi no utari undu uramenya uria kurathi na mbere ugathi no karuta wira waku uria Ngai witu akuhete. Mutumia ucio ndari undu oi na to ni hindi ya sadaka athi kuruta kirie naki inyu ni muroka na mbeca muonanĩtie uguo na iratu cia kiria cia mithece na macicio muigiriire haha na nenda kumenya ka wewe engineer wako tago engineer Githiri na waruta milioni. Bwana asifiwe sana. The moving altar ya Ngai ni Helen Wanji altar eno ni altar icio ingi. Ngai witu ni mwihokeku. Sejia that spelling. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha no muthi noguo hekaru ici cia guku muhuro wa riwa ihana. Umuthi noguo hekaru ici cia muhuro wa riwa ihana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Ngai ni atutongorie ariwe na ni umenye ndira insist haha umenye we ni we hekaru ya Ngai. Umenye we ni we hekaru ya Ngai na ni we wetereirwo matu-ini uinukie ireithia na guo witeire andu guku nini ni founder wa the Theophilus Church. Toigai founder. Urete ana founder. Ngai. Na kaithe wothi ngwe kuga atia. Ile vitu Ibrahim. Ina wale marukagwo na nyũngũ Johana umekuga atia. Ina wale mabagwo ta mwathani na ni mabiru na nio matigeirwo kanitha koja life ni mwathani Petro na gituo ihiga na ithuĩ nĩguo tweteire na ministry citũ nĩ ithuĩ founder nĩ niĩ guka wa kĩgongona nĩ niĩ ithe wa kĩgongona sita ni kwako. Ndirakwirira hatiri ndo wa gwitira na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Uyu ni cira mutheri twaga kwimenyerera. Rĩrĩ nĩ itue twaga kwimenyerera. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ we nĩwe hekarũ ya Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, atĩ na gũtirĩ hekarũ ndonire kuo, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai mwene hinya wothe onake Gatũrũme nĩyo hekarũ yakuo, nĩyo hekarũ yakuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ gũtirĩ hekarũ onire kuo. Hĩ, niĩ kwenja rĩu ũndũ ũyũ ũranjĩkĩra kĩeha, nginya ma Theophilus ndĩonekire. Theophilus mũrata wa Ngai ndĩonekire. Tamaka ndĩrĩ kuo. Hallelujah. Ona ĩrorete kwambĩrĩria ndĩrĩ kuo. Hĩ, ũyũ nĩ ũhoro mũritũ na ũhoro mwega. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ na ũhoro mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hey. Ona no ũkĩnoge. Ta wĩcirie nĩ ũĩ ngwĩre ũndũ kũherethio rĩrĩa kiuga atĩrĩrĩ, kaba ngui ĩ muoyo. Nĩ maandĩko ndũkambĩrĩrie kuga anga gũthire. Kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Nĩwona kanitha ũcio mũnene ũrakua andũ 10,000 wakĩtwo wega na mahiga ma goro. Kaba we gũkĩra mahiga macio. Tondũ ũcio ndũrĩ kũrĩa matu-inĩ na tiguo wakĩirwo matu-inĩ, we nĩwe ũĩkaine. Kaba we nĩ ũkuona kanitha ũrĩa wonaga mũthaka mũno, hekarũ ĩyo wonaga yakĩtwo thaka mũno na moko ma mũndũ, na we wĩ mũthĩni rĩngĩ nĩ kũmĩrĩmĩra ũmĩrĩmagĩra, nĩ kũmĩthambia ũmĩthambagia. Wĩ bata gũkĩra mahiga macio, wĩ bata gũkĩra itĩ icio cia goro, wĩ bata gũkĩra maũndũ mothe marĩa mekũu, tondũ we nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na we nĩwe hekarũ ya Ngai. We wĩ bata. Kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ makanitha maya Ngai nĩ athamaga cigatuĩka nyũmba cia biacara cia kawaida, tondũ nĩkĩo ũkoraga ona kanitha yathira no nginya wone gakundi harĩa ga gũcemania, na nĩ maregire kũhotha kanitha, no nĩ maratũngana harĩa mahothanie mbeca cia nyama. Ĩyo nĩyo ndini. Nĩ maregire kũrĩha horo, no nĩ maroiga mũthĩ tũrathiĩ kũrĩa guocũrũ wa mũkio.
giki kirindi. Bwana asifiwe sana. Tondu hekalu iria tuma thiini wacio kirumi ni kiarekereirio. Igogona ine iria tuli thiini wacio irumi ni ciarekereirio. Ariu na reide witu, lekei twihoke Ngai uria we. Riu kanitha na ciatwikire farewell cia guteithania, na ni wega gwiteithania. Na ni ukoraga ni charity work, theri irarutwo kuo ti kiugo kia Ngai gikuo. Kwi hindi kanitha cietigiritwo ai umuthi andu macituire kitchen kwao. Kwi hindi kanitha cietigiritwo umuthi andu macituire table room kwao. Ciatuirwo bedroom, ciatuirwo nyumba cia lodging, ciatuirwo nyumba cia mawaganu. Nini ngorereire kanitha igĩtigĩrwo. Na nĩririkanaga tũkĩamũrwo nĩtwamũrĩtwo tũrĩ ahunjia aingĩ mũno, na no erĩ twatoborire. Acio angĩ nĩmekire tũũndũ kũu, tũũndũ we. Na makĩgerera maruo-inĩ maingĩ mũno. Hallelujah. Uguo ngenda gukwira atiriri, nyiro na to kuhota kumenyerera hekalu ino ya Ngai. Na tondu rugendo ni rurituri, mwihito uria ukugia naguo ri umenyerere. Na tondu bara no nyingi ri, mwihitwa uria ukugia naguo wa kumenyerera the moving altar umenyerere. Hindi imwe ni kuingirire andu tutakorogete njatha-ini, na gugiuka andu atongu makororaga ni rukungu. Makiuria atiriri, yani niyo njatha-ini iria iguma uguo kundu nginya mundu no ekirire mask. Hindi na tutio ihoro wa mask ni rukungu, nginya kurainu rukungu rukomboka. Ni guku ndingithoma guku ndinona ta kwi Ngai. Mutumia ucio tondu ni aririo tureka kimira, ona gutiakitwo ni tondu waku, tiwe turakagira kanitha, ni turamenyaga ndungiiganira guku, nikio twakite ithuĩ kuria tukuiganira. Akijuria handu hawarie wega, pastor ngukorogera kanitha, ngimwira ndikwenda ũrimũ, thiĩ ũgakoroge gwaku. Ndingĩgũthaitha ti tondu no igira na bodyguard hau wiciati woka gukundisa rĩu no tonga waku kimwĩra ũroharagana no tonga ũcio waku. Tika andũ aya nĩ rũkũngũ mataraigua, andũ na nĩ magũtiere gũkoroga na hĩndĩ ĩyo kwainagwo rũkũngũ rũkomboka. Afu ndimenya nĩkĩ gĩtũma andũ maine mathekete, karũkũngũ gakagĩa ha magego-inĩ, ũkaroraga andũ othe magego mahana rũkũngũ, na mbutu ikagĩa rũkũngũ, nginya matũ gũkũ kagĩa gĩko.
na hinya wa Ngai ukonekana rukongo-ini ruu ngimwira inuka tutirabatara mbeca ciaku ithuĩ turabatara Ngai hagiuka ũngĩ nĩ tũikarire mwaka mũgima tũtarĩ na thitima na tũtarĩ na vyombo cia kũhunjia yuka kĩnjĩra rĩu gũkũ nĩ tũgwĩkĩra thitima ngĩmwĩra tigana nacio mwene cio ndaremetwo nĩ gwĩkĩra ndikũinamĩrĩra kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ndikũinamĩrĩra kĩgongona kĩu ndikũinamĩrĩra kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku Ngai nĩ egũtũma mũndũ ũngĩ no tiwe we ndũrĩ mũtũme we woka gũthatia igongona rĩa Ngai oimire akiuga ũyũ nĩ sensitive mũno ona kwenda kwĩmenyererwo mũno no aninithia andũ niĩ ndirĩ mũndũ ingĩninithia nĩ gũtũma ingĩtũma andũ matũũre muoyo no ndũgũka gũtukania kanitha hau ti nĩgetha ũhũrĩrwo karũgeni na ndakwĩrwo no kakiumia gĩtiathirĩre hokire mwanake kuma Limuru Bata mwanake wa haha Bata ndahoire mwanake wa brother yake akijira ndokai na ndokarege ndeke gũconnectire thitima nĩ njũĩ ũhoro wa wiring na ndigũkũrĩhia ndĩrĩruterere igongona rĩakwa na rutire wĩra mwega ona ũmũthĩ thitima citirĩ ciathũka na nĩma ndaciona nĩ ndirikanaga mũirũrĩ na nyũmba yawe ĩkĩririkanwo mũno nĩ Ngai na ti mbeca arĩ nacio anjĩraga atĩrĩ ndona balbu ithano rĩgoka ngekĩra na wĩtigĩre wĩra wa Ngai wĩtigĩre wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkire kwa njugĩte rĩu niĩ ngũka na mabundi makwa mekĩrwo muhe quotation rĩu nĩ wĩra rĩu haha mũtangĩkinĩra 200,000 aciĩkĩrire mweri mũgima no kagakeĩkĩrĩra atarĩ bundi wa moko akaja tondũ ndingĩhota kũrĩha bundi ndingĩhota kuona mbeca cia kuma Limuru na Ngai aririkane mũthuri ũcio tigiti na hote kũrĩha mũndũ wa moko ũguo ndiũkaga ngagucia waya harĩa ngũhota nĩwe wathondekaga thitima Limuru Bata na Ngai endaga kuohora mũciĩ ũcio through igongona rĩu rĩa mwanake ũcio na ngĩigua ndĩna thayũ kwanja njĩra ndarĩ kĩndũ atĩ arĩgũraga balbu ithatũ ndakenaga mũno noguo nĩgwĩkire akĩnjĩra ndũkwenda gwĩkĩrĩre thitima ngĩmwĩra ndirĩ na thĩna na thitima tiga kũmaka no ndikũingĩria andũ kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo kĩohoi wa mĩhianano kĩnene mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku hekalu cia thĩ ndaimono nĩ iteng'eranagia nacio na kĩgongona gĩtheru kĩa Ngai nĩ kĩũĩkaine Saitani nĩ ateng'eranagia nakĩo Bwana asifiwe sana nĩ njũĩ kũndũ kũingĩ kũrĩa andũ magũagĩra tondũ wĩciragia nĩ Ngai woka na ndũramenya we mũtungatĩri no ũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarũgamirio nĩ kanjũ gwaka
kanitha hau njatha-inĩ na makirehe thĩna mũno marĩ andũ 5, atumia 3 na arũme 2. Makĩnjĩra no nginya ndĩmahake tondũ ndirĩ na marũa ma gwaka, na nĩma ndiarĩ na irũa ona rĩrĩkũ ona kana nĩ toti nyũmba permanent ndagĩakaga. Kanitha ũcio ũrona hau magĩũka na makĩnyita mabundi. Ngĩra mabundi inyuĩ thiĩ na mũmĩrĩrie thĩiniĩ nĩngũtũmana mĩgate. Magĩkinya na hau makĩmarekia, magĩtũmana makiuga rũciũ ngorwo na 10,000. Na kwanja hĩndĩ ĩyo maroiga rũciũ na nĩ Friday, na 10,000 nĩcio ndĩrarĩha mabundi. Kwarĩ Thursday. Ndarĩ nacio 10,000. Magĩũka ningĩ na pick up. Ngĩthiĩ harĩa ndaceteire kĩgongona ngĩruta 10,000. Ngiuga nĩngũnengera na mbeca ici Mwathani, nĩngũhakana ũmũthĩ ũnjĩtĩkĩrie hakane, na nĩnjũĩ mahaki, nĩnjũĩ maandĩko maku matheru, na nĩnjũĩ maandĩko moigĩte mahaki-rĩ matũmaga mũndũ atuĩke mũtumumu, mũhako na mũhakani. Mbeca ici ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Aya tondũ ndikwenda macuhũre andũ kũrĩa-rĩ, mbeca ici nĩwe ndanengera Ngai. Ngĩmanengera magĩkena makiuga ni pastor agĩcirongoreria Ngai ũrĩa ndungataga we. Ni tũkwenda pastor tawe rĩu tondũ rĩu mũndũ wa Ngai wakĩnyitia-rĩ kĩmenya inyuĩ. Na magĩthiĩ makĩgayana mũndũ 2,000. Ngai akĩmerekeria mbucĩrĩ-inĩ magĩthiĩ makĩgũra kanyama. Na magĩthiĩ makĩinũka nako mũciĩ mũndũ gwake. Gũtirĩ warokaga wĩra, maraire makĩharwo ũtukũ mũgima. Makĩrwara marigĩrĩirie thibitarĩ. Moyaga thimũ, halo, niĩ ndihota gũka-ĩ, nda ĩrehete thĩna. Tũtirakĩgũrire kanyama harĩa, ndiũĩ nyama ĩyo ĩrarĩ na kĩ. Ona ndĩ thibitarĩ, ndĩrarehirwo thibitarĩ ũtukũ nĩ ciana. Niĩ ona nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ thibitarĩ, niĩ nĩ kuma ndĩroima thibitarĩ. Mũkamau ũmwe wa nagũkũ iria-inĩ akĩmera atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, ira nĩ mũranengerirwo mbeca nĩ pastor o mũndũ 2,000. Cokiai mbeca icio na iticokagio ũrĩa ciuma, icokagio ciĩ double, nĩ mũkũhona mũtikũharwo rĩngĩ. Na nĩ mũthenya ũcio ngĩongerera mabundi nĩgetha mateng'erie wĩra. Bwana asifiwe sana. Mokire mahana kurĩrwo makĩgira pastor tũrekere, ithuĩ tũtikoya mbeca cia kanitha rĩngĩ. Ngĩmera iticokagio ũguo, nĩ mũrehe mũndũ 8,000 nĩgetha mũhonio. Na nĩguo mekire. Cia mabundi-rĩ ciarĩ 18, 2 gĩthiro ithĩrakĩhũra ha, na niĩ ngĩthiĩ kũrĩa kanyama. Mwathani ndũkanamakio nĩ ũndũ, ndũkanamakio nĩ ũndũ. Makĩhonoka, ona ndamahoire ta athuri a itũũra rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona mũthĩ mangĩkora hau hagĩakwo kĩndũ, mwe pastor ndũkamake nĩ tũrakũrangĩrĩte. Ona hĩndĩ ĩyo marangĩrire mwaka ũcio wothe ũgĩthira, makĩra na gũkũ nĩ mwaki, gũkũ nĩ kũru. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ mũĩ nĩ tũhetwo hinya na wathani. Gwacokire gũgĩũka tũmũndũ tũngĩ tũkĩiya microphone.
makĩiya microphone na matikũiya receiver. Ngĩra Ngai nĩ hatire yakwa njie. Ndingĩtuĩka nĩ niĩ ndĩhunjagia Mwathani no coke ũtuĩke nawe ndũkũrangĩra indo ciaku Ngai. Nĩ ũrangĩra indo ciaku na ũikaragie. Niĩ ndĩthiaga toro, ndarĩkia kũhunjia mũthenya niĩ ndĩthiaga ngakoma. Ciarehirwo mũthenya barigici. Ngai agĩcigĩra kũrĩa ciarĩ. Ciokire ikĩigwo hau nja. Tukioya microphone cio tũtiacitherithirie tondũ nĩ twaciamũrĩte mbere. Na igĩthiĩ na mbere na wĩra. Niĩ nderire Ngai gĩkĩ kĩgongona gĩtikagiria ngome. Atĩ tondũ kwĩna speaker, atĩ tondũ kwĩna microphone cia goro. Nĩ ngahunjia ngagũtigĩra nawe ũrangĩre. Na Ngai nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũiguana. Rekei twĩhoke Ngai ũrĩa we. Twĩhoke Ngai ũrĩa we. Tondũ nĩ aiguaga na nĩ atũthikagĩrĩria. Ngai nĩ atwaranaga na ithuĩ, Ngai ũyũ nĩ atwĩkaga maũndũ mega. Wĩtĩkio nĩ ũrabatarania. Wĩtĩkio nĩ ũrabatarania. Na ndũkorwo nĩ hinya kana ũkue ngoro nĩ ũndũ. Tuĩka wa gũkirĩrĩria tondũ we nĩwe hekarũ rĩa nene ya Ngai. Ũkirĩte manyũmba macio ma mahiga na ma thahabu. Macio nĩ manyũmba. We nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. We nĩwe ũririkanĩtwo mũtharaba-inĩ. We nĩwe ũtoranĩirio mũtharaba-inĩ. We nĩwe wĩhokeirwo umagarie ndũmĩrĩri. We nĩwe wĩhokeirwo umagarie ndũmĩrĩri. We nĩwe wĩhokeirwo wĩra wa Ngai ũrĩa we. Nĩwe wĩhokeirwo kiugo gĩkĩ ũgĩtambie mwena wa itherero na mwena wa rũgũrũ na mwena wa mũhuro na mwena wa rũgongo. Niwe wĩhokeirwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na gũtirĩ hekalu ndonire kuo nĩ gũkorwo Mwathani Ngai mwene hinya wothe onake Gatũrũme nĩyo hekalu yaku. Andũ a gũkũ thĩ mahenagio meciria mona mothiũ ma andũ arĩa athaka. No Ngai akenagio nĩ ngoro na Ngai akenagio nĩ arĩa matĩaga kiugo gĩake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na rekei tũtaũkwo nĩ hekalu ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ. Rekei tũtaũkwo nĩ hekalu ya Ngai ũrĩa ĩhana. Nĩ ũkwenda gũtaũkwo nĩ hekalu ya Ngai ũrĩa ĩhana. Ndũkĩambĩrĩrie gwathĩkĩra Ngai mũno tondũ we nĩwe hekalu ya Ngai. Na wone ũrĩthambagio rũcinĩ na ranji na hwainĩ na thakame ya Gatũrũme. Nĩ ndĩroragĩra maũndũ mamwe hĩndĩ ĩmwe ngera Ngai nĩ thengio. Nĩ tondũ tu wa ngoro ya gũkirĩrĩria. Nĩ tondũ tu wa ngoro ya gweterera. Nĩ tondũ tu wa ngoro ya kũũmĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Kera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. We nĩwe mũthure na nĩwe mwamũre. Hallelujah. Ndũkanamake nĩ kũrĩa wanathinĩkanio. Wathinĩkanagio nĩgetha ũgĩe na stamina cia kũhota kũrũgama ihinda rĩrĩ. Ndũgatinde ũkuĩte mĩrigo ya na kũrĩa wanagererio. Rekia rĩu ũkĩũhĩgĩte na wĩ mũndũ mũgima. Rĩu rĩ waga gũkĩrekia rĩ na Mwathani ũrĩa tumĩte thutha nĩ mũcumarĩ arahũrĩrwo na aroiga awa mohere matiũĩ ũrĩa mareka. Githĩ ti tũrekie tũriganĩrwo nĩ maũndũ tũhote gũthiĩ rũgendo.
na tuhote gutuika hekalu ĩrĩa yagĩrĩire ya Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ narĩo itũũra rĩu thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21:23, narĩo itũũra rĩu rĩtibataragio nĩ riũa kana mweri ĩrĩarĩre, nĩ gũkorwo riri wa Ngai nĩguo ũrĩmũrĩkagĩra na tawa wakuo nĩ ũcio Gatũrũme. Atĩ narĩo itũũra rĩu rĩtibataragio nĩ riũa kana mweri, rĩtirabatario kwarĩrwo nĩ riũa. Riri ũrĩa wĩkuo wa Ngai nĩguo ũrĩmũgũrĩkagĩra, na tawa ũcio wa kũu nĩ Gatũrũme, nĩ Jesu Kristo. Ũguo Jesu Kristo nĩ ũtheri. Haleluya. Itũũra rĩtirabatario nĩ riũa kana mweri, rĩtirabatario nĩ ũtheri wa riũa kana wa mweri. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩa bata mũno. Riri wa Ngai nĩguo ũmũrĩkagĩra itũũra rĩu, nĩguo ũrĩmũrĩkagĩra. Tawa wakuo ndũrabatara maguta, nĩ riri wa Gatũrũme. Tawa wakuo nĩ Gatũrũme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ itũũra rĩtarabatario nĩ riũa kana mweri, ona ũtheri wa njata ndũrabatarania kuo, nĩ gũkorwo riri wa Ngai nĩguo ũmũrĩkagĩra itũũra rĩrĩ. Atĩ tawa wakuo nĩ Jesu Kristo, tawa wakuo nĩ Gatũrũme, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Tawa wa itũũra rĩrĩ nĩ Gatũrũme. Haleluya. Ngai ũcio nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩwe Ngai, na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 24. Nacio ndũrĩrĩ igetwaraga na ũtheri wakuo, nao athamaki a thĩ marehage riri wao kuo. Nayo mĩromo yakuo ndĩrĩ hingo ĩkahingwo mũthenya, amu kũu gũtikagĩa na ũtukũ. Haleluya. Nginya mĩromo yakuo ndĩkahingwo atĩ mĩici ndĩgatonye. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Tũtikagĩa na mũthenya kana ũtukũ. Ndũrĩrĩ igetwaraga na ũtheri wakuo, na wathamaki a thĩ marehage riri wao kuo. Ũyũ Gatũrũme nĩwe ũgatuĩka ũtheri, na nowe ũtheri, na atũire arĩ ũtheri. Gatũrũme ka Ngai gaka gathengagia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai, Gatũrũme keriri, mũheani kĩrĩra wa kũgegania, mũthamaki wa thamaki. Ũrotũgĩra mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrotũgĩra mũno, ũyũ tacenjagio meciria nĩ athamaki a thĩ. Nĩ ngwĩrirĩria mũno mũikarĩre waku. Ona nĩ ndigũcenjio meciria nĩ mũndũ, ndigũcenjio meciria nĩ andũ arĩa mehinya kana arĩa marĩ igweta. We ndũcenjagio meciria, ndwacenjirio meciria nĩ Pilato kana Herode, tondũ wĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai ndũkareke tũcenjio meciria nĩ kĩrĩndĩ, ndũkareke tũcenjio meciria nĩ andũ. Ke matua marĩa nduĩte matuĩke ma kũrũmĩrĩrwo mo. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu.
Ngai uria we Mwathani Ngai witu arotũgira ati na rĩu itũra rĩu rĩtibataragio nĩ riũa kana mweri ĩrĩarĩre nĩ gũkorwo riri wa Ngai nĩguo ũrĩ mũrĩkagĩra na tawa wakuo nĩ ũcio gatũrũme. Ugai amen. Tawa wacio nĩ ũcio gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Ũyũ nĩwe ũtheri wa thĩ, nigetha kiugo kĩrĩa gĩthĩinĩ kũrĩa Johana Injili tenie nĩ ũtheri wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Uyu niwe ũtheri wa thĩ, nowe ũtheri wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Uyu nĩ ũhoro wĩna hinya mũno, na nĩ ũhoro wĩna ũtorania mũnene mũno meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ. Nĩ ũhoro wĩna ũtorania mũnene mũno nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ĩno twetĩkĩra kwamũra ũmũthĩ ĩtuĩke hekarũ ya Ngai. Kũndũ gũtagakorwo nginya na tawa, kũndũ gũtagakorwo gũkĩbatarania ũtheri wa riũa, ũtheri wa mweri, ũtheri wa njata, gũtigakoragwo ũtukũ kana mũthenya. Ariũ na aarĩ ithe witũ, arahũkai tũkũngũiye Ngai ũyũ na twambinĩrĩre Ngai ũyũ tuge nĩ mũtheru, tondũ nĩ Ngai. Twanĩrĩre tuge Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai, Ngai nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria igwĩra-inĩ ya 25. Nayo mĩromo yakuo ndĩrĩ hingo ĩkahingwo mũthenya, amu kũu gũtikagĩa na ũtukũ. Haleluya. Mĩromo yakuo ndĩrĩ hĩndĩ ĩkahingwo, tondũ gũtikagĩa mũthenya kana ũtukũ. Gũtikagĩa mũthenya kana ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Gũtikagĩa mũthenya kana ũtukũ. Rekei tũtherithie marĩtwa maitũ maandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Maandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ tondũ gatũrũme ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩwe ũtheri wa itũũra rĩu, nĩwe ũhotani mwena-inĩ wa ũtheri itũũra rĩu, nĩwe mũhotani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 26. Na nĩkuo magakĩrehe riri wa ndũrĩrĩ ona gĩtĩo gĩacio. Bwana asifiwe sana. Laini ya 7 tũkĩrĩkia kũgũrĩrio 21. Na gũtirĩ hingo gwatonya ũndũ ona ũrĩkũ mũthũku. We haha hekĩraga ngoro yakwa kĩehai. Wĩna ngoro nditũ na wĩna ngoro thũku. Ũngĩkorwo wĩna ngoro nditũ na thũku, ũngĩkorwo wĩna rũrĩmĩ ruorongo na rwa maheni, nyita makanĩngo na Ngai. Inyuĩ andũ a Ngai nĩ tũkona Ngai, tũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ndathoma haha nĩ njĩraga Ngai nĩ ngakuona Mwathani na nĩ ngaikarania nawe. Atĩ na gũtirĩ hingo gatonya ũndũ ona ũrĩkũ mũthũku, ona kana mũndũ wĩkaga ũndũ wa ũmaramari na wa maheni. Maheni tiga o arĩa andĩke ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa gatũrũme rĩa muoyo oiki. Rekei tũthaithane
twandĩkwo ibuku-inĩ rĩa Gatũrũme, tondũ acio no makaingĩra ikenero, tiga o arĩa andĩke ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa Gatũrũme rĩa muoyo oiki. Ugai ameni nene. Bwana asifiwe sana. Atĩ na gũtirĩ hingo gũgatonya ũndũ ona ũrĩkũ mũthũku, ona kana mũndũ wikaga ũndũ wa ũmaramari na wa maheni, tiga o arĩa andĩke ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa Gatũrũme rĩa muoyo oiki. Acio no magatonya. Ugai ameni. Na tuge nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũrĩkia thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nowe gũtũteithia. Hallelujah. Ĩno maũndũ ma ũmaramari monekaga tarĩ maũndũ ma ũgĩ. Ũgĩkĩra andũ maũndũ ma ũmaramari rĩ, honekaga tarĩ hakiri ũrahũthĩra. No ti hakiri, nĩ maũndũ ma ũmaramari. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma ũmaramari. Ngai arotũteithia mũno. Ngai aromũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndũkanatũmwo handũ ũthiĩ ũgatuĩrie mũndũ wa Ngai. Ndũkanatũmwo handũ, macio nĩ maũndũ ma ũmaramari, ũthiĩ ũgatuĩrie kĩrĩra kĩrĩa kĩraheanwo. Thiĩ ũgatuĩrie ũhoro wa matu-inĩ ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanagarũrwo meciria nĩ mũndũ watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki, na ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo kana gũkuo ũrimũ nĩ andũ. Ĩtĩkĩra gũkũrwo tondũ we nĩwe wĩtĩtwo. Ndũtũmĩtwo nĩ mũndũ. Niĩ ndirĩ mũndũ ndũmĩte kũrĩ we atuĩke mũnene waku. Na nĩ ndĩmwĩraga ũguo kaingĩ na ndarutire kũmwĩra tene. Andũ a online, ndirĩ mũndũ nduĩte wa kũmũrora inyuĩ. Mũrĩithagio nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. Ndirĩ mũndũ ũhete wĩra wa kũndeithĩria andũ aya, tondũ tiwe wake marehete. Macio nĩ maũndũ ma ũmaramari. Ndũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkona Ngai. Ndirĩ mũndũ ndũmĩte kũrĩ inyuĩ njĩtĩrie mbeca. Nĩ ndĩĩtagĩria haha. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ mũndũ ndũmĩte kũrĩ inyuĩ. As long as we kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na nĩ ũtuĩte matua ma gũtungata kuo, rũmĩrĩra ũrĩa ndĩroiga. Gũkĩrũkana na ũcio nĩ maũndũ ma ũmaramari. Gũkĩrũkana na ũguo nĩ maũndũ ma ũmaramari. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ mũndũ ndũmĩte kwanyu na njĩra ya wara. Ndirĩ ngurubu thondekete na njĩra ya wara. He ngoro yaku na meciria maku tũhunjie Ngai. Twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Twĩrĩtwo twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai. Twambe, na nĩ tũtagararaga ciugo nyingĩ mũno cia Ngai. Twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai. Ngai ũyũ nĩ egũkirĩrĩria gũtũrathima. Na Ngai andeithie kwamba kũmathia ũthiũ wake. Ngai andeithie kwamba kũhunjia kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai andeithie kwamba kũhunjia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. No tingĩingĩra kĩgongona-inĩ ũguo ndĩramũrũthĩrĩria, ngona nĩ mũhetwo bonathi, ngambĩrĩria gwĩka tũmathabu twa ũrĩa ngũthondeka tũmaũndũ tũingĩ twa kũmwĩtia mbeca kanitha-inĩ. Ndirĩ na ũndũ wa ũmaramari wĩgiĩ ciringi yanyu. Kĩheo kĩrĩa tũhereirwo igũrũ nĩ kĩiganu. Ũtugi ũrĩa tũhereirwo igũrũ nĩ mũiganu. Ndirĩ na ũndũ wa wara ndĩ naguo wanyu. Ndirĩ na ũndũ wa ũmaramari ndĩ naguo wanyu. Bwana asifiwe sana. Wetĩkĩra kũhenio nĩ haku. Na Ngai atagwathĩte, tiga gwathwo nĩ mũndũ. Ngai atagwathĩte. He hĩndĩ ĩmwe
ngakorirwo itarihite pang orori kahinda ndigo cia mieri 8 nĩ mithiru kana mwaka nĩ muthiru hagiuka mutumia utandikithirio ibuku ni uria hanaga ai ukona nginya na kwandika ibuku ni wira muritu tondu nginya na warutia wira ni mari matharau mao no riu aria mekuo niega acio mari na thina ni mathire matihana aria maheagwo mucere makaheana uhoro omo ngakiri na he mutumia wokai mutumia woka ngimwira inuka ndukanagerie kunyararira mundu woka kugweta oka kuona bishop inuka na dikana kuona guku ringi no wiririre ngĩwĩra kwa mũtumia ũcio wega mũno ngĩmũnyita ũgeni wega mũno ngĩmwĩra gũkũ rĩ ndarora rĩ ngĩona nĩ wega nyue gacai kĩnyua gacai we na kĩrĩa tũrarĩa nake hau tũkĩrĩaga story ni wega ni weka wega ni guka witagwo atia akijira ni njitagwo ng'ania na ndiratumirwo ni mami witu he mugunda turendirie na turerana ni tukurutira gicunji gia 10 na kuratwika toni ni njui na guku ri ni nie guka na mami aranjira ndikanywe mbeca cia kanitha toni ni nyuaga muhunjia taruo na ndaire kirabu ni andu acio mangenagia guti mundu ngenagia tocio no riu ndona mbeca cia Ngai ri nie ndingĩkĩrĩa akĩruta ciringi 400 nie ndinarĩo na teni na ũhũrĩra mami witũ namba cia thimũ nĩcio ici ũmwĩre nĩ ndakinyia mbeca cia Ngai na arabu mwĩre atĩrĩrĩ iria cicia kwari atiga gũthimĩra niĩ inyue ithire tondũ baba wagũrĩte mũgũnda ona ti mami mundu mure ndionagira wabici iyo ni thekaga mami arangirie mbeca cia kwanywe na ni andu maciake cia kanitha ni ndirakinyia na ni cia kwarenda guthimira ni arende cinywe ciothe ngimuthikiriria kira Ngai kakigogo kiria giatwaragira Elijah mugate kiahanaga atia ni ngwenda kumenya. Bwana asifiwe sana. Ni ngwenda udute horo wa kigogo. Dule besa ta yudia ba ko dranya ba wetete hani. Ngai akĩndeithia ni ndatumana. Nginyita mutumia ucio ngirega nake kira Ngai tore turaga muoyo tondu wogu athika muririkane no muhonokie na Ngai ni ahonokirie mutumia ucio aje ni bishop kuma ndokaga waku ngima keti uguo ndaiguire njohi yothe yaharuka bua ngiuga na madikanywa ringi gutungata Ngai wa mami witu na ndanyuaga ni kuri andu mahonokagira ruo-ini nawe mundu wira ni guka guthinekaniria andu hau gukubutana Ngai atigwa rio Ngai ni nibutaga mundu ni ndu wa kunyarara uranyarara andu na niyo tuhinguriire murango tukona Ngai na nikio ndiramuri na mwathinekanio makanitha-ini macio muri kana ni 44 kana ni kujeni jathaine niko jathaine na ndufati kubuka appointment yo nemo oka
tuhoe. Wathinekanio na ikulu, wathinekanio ku. Aujuae uchungu wa mali ni mwenye jasho. Bwana asifiwe sana. Tiga kumakio ni ciana, tiga kumakio ni aruti a wira. Tiga kumakio. Ngai witũ aromũrathima. Rĩu anjĩraga njarie na nyina, ndĩmwĩra mũnengere ciake anyue. Na tige kũmũhingĩra. Bwana asifiwe sana. Na ningĩũria Ngai nĩ wĩra ũrĩkũ ũhete? Githĩ ti wa kuohora? Ndeithia hote kuohora mũtumia ũyũ. Na tondũ macokire magĩũka na nyina njĩrire ona anyua njohi ciake ndangĩahutirie ciringi yaku. Oiga niĩ nyuaga ciakwa, nĩ ona cia mami ndiaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũyũ wa Ngai nĩ mwega na nĩ mũthaka. Ndũkanyarirwo nĩ mũndũ meciria. Kuja mpaka Jathaini. Utanipata huko. Na wagora nyambe ngũthekerera, nyamba gũthekerera atĩ ũkĩrwo atĩa. Tono nginya ũkĩgerio na gũkĩhũthia ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai aromũtũria wega-inĩ wake. Ngai aromũririkana akĩririkana andũ arĩa endete. Ngai aromũrũĩrĩra akĩrũĩrĩra andũ arĩa endete. Ngai aromũthara agĩthara andũ arĩa endete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke ngwĩre thiri ĩmwe ya kĩgongona. Thiri ya kĩgongona nĩ kwĩnyihia. Ũrutĩre Ngai mwene hinya wothe wĩra ũrĩa akũhete. Utekwenda gũthikĩrĩria andũ ũrĩa maroiga. Utekwenda kũmakio nĩ andũ. Makio nĩ wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Bwana asifiwe sana. Ndonire Pastor Daniel yeye akĩaria kĩũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Ngiuga ũhoro ũcio nĩ ngũ address wega. Nitai address mzuri. Ndũkone ta ngo ndĩ toro. Mwathani arogocwo. Hekalu cia gũkũ thĩ nocio ciĩna mathĩna. Ya igũrũ ndĩrĩ na mathĩna. Na nĩkĩo Johana ndonire hekalu cia gũkũ thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũngĩkorwo na thinĩkanio ngoro, ti niĩ ngũthinĩkanĩtie. Ona ndũrĩ wa njetha. No tigage kwĩrwo ndingĩoneka, nyonekaga mũno. Tari pastors aingĩ arĩa manathiĩ, othe nĩ mabukĩte, hakuhĩ othe nĩ mabukĩte appointment. Na wote nimewambia kujeni, toti ndiramahũrĩra thimũ. Rĩu thinĩkanie mũndũ. Ndirĩ mũndũ ingĩthinĩkania na ndingĩhota gũthinĩkania mũndũ. Ndirĩ mũndũ ingĩthinĩkania. Ngai witũ nĩ mwega. Wethũa rũhi nĩ kĩandũ a Ngai. Njigua atĩ wethũa rũhi kĩ? Nĩ ũkũrĩa nyama kwa Wacira. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe.
wega no tugi waku nĩ ũtũiganĩte Ngai. Tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire Mwathani. Ũhonokio waku nĩ ũtũkinyĩrĩire Ngai. Gũtiramakania tũrathitangwo na thitango irĩkũ. Gũtiramakania tũtuĩrĩirwo cira atĩa. Ta atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ moving altar. Ithuĩ nĩ ithuĩ hekalu ĩrĩa ĩrathiĩ na magũrũ kwarĩrĩria ngoga yaku. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Wĩtagwo Ngai na wĩ mũhotani. Wĩtagwo Ngai na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Wĩtagwo Ngai na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩtagwo Ngai tondũ nĩwe twendete. Nĩ ũtũgaĩire ũtugi waku. Nĩ ũtũgaĩire ũnene waku. Nĩ ũtũgaĩire wĩhokeku waku. We wĩtagwo Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia gũthoma Kũguũrĩrio 21, na kũrĩa gũtũhotithia gũcoka na thutha no tũgũcoka, tondũ tũrenda kũmenya mũno na kũigua mũno kuma kũrĩ we. Thengio Ngai. Thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Kĩroko gĩkĩ Mwathani tondũ nĩ mathaa ma thaa thita, twĩ moko-inĩ maku. Twerirĩria kwamũkĩra irathimo cia mũthenya wa ũmũthĩ. Twamũkĩra ũgitĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona igongona tũngĩruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rũcinĩ rũrũ, ĩrĩ sadaka, arĩ sacrifice, arĩ tithe, Jehova ũrĩamũkĩre. Tondũ nĩ magongona ma gũgĩkĩa, na nĩmo megũkorwo marĩ magongona ma mbere mũthenya ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rathima wĩra wa moko maitũ. Rathima biacara citũ. Rathima mĩciĩ itũ. Tũrathimĩre maũndũ mothe Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ. Ndamũgitĩrithia kũrĩ ũru wothe wa Saitani. Ndamũgitĩrithia kũrĩ mbara ciothe cia mũcukani. Na ndamwendithĩria ũtugi wa Ngai. Twetigithũkania na mĩkosi yothe na mathĩna mothe, na twetigithũkania na ũru wothe wa ndamathia, na twetie ũgitĩri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega motugi. God bless you. Tuonane mũthenya wa Sunday rũcinĩ thaa 11 tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ na kũhoera mabataro maitũ, kũhoera arĩa arwaru, kũhoera arĩa matarĩ na hinya, na kũhoera arĩa matarĩ na ũhoti, na kwĩhoera tũhote gũtuĩka hekalu njega na theru ĩna ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime. Nĩ ndĩrakenire mũno ndamiti na Duncan Mbogo na famĩlĩ yake. Ngai akũrathime brother, na mahinda marĩa ũkĩrĩ gũkũ ndũgakĩũre mũno, na ndĩragwĩtĩkĩririe njatha-inĩ ndĩrakwĩrire nĩho hakuhĩ, ndũkae gũthinĩkanio nĩ ũndũ kana gũthĩnĩka nĩ ũndũ, ũkanjatha-inĩ tũthome hamwe. Lucy nĩ njũĩ nĩ ũrakinyire Qatar. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhete rũgendo rwega Lucy Mix, na Ngai agũtoranĩrie. Ona arĩa angĩ othe mũroka mwĩ njĩra, mũgĩe na rũgendo rwega na mũgĩe na rũgendo rwĩna thayũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria. Nĩ tũgũrĩte mũgũnda itũra rĩa Malindi
nĩ ngũrĩire athuri a kanitha wa Njatha-inĩ mũgũnda itũra rĩa Marindi, na ngamagũrĩra mũgũnda mũndũ wĩke mwe tondũ ũguo nĩguo Ngai andeithĩtie. Na tondũ mĩbango ĩyo ĩho, onawe ũkĩenda kũingĩra woe ĩka yaku ng'ima ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkũrio nĩ mũndũ, nĩ niĩ ngũrĩte njoke ndĩmanengere na mũgũnda wĩho. Bwana asifiwe sana. Ũguo arĩa moete maratathi mao title deed ciao, Ngai amũrathime na mwĩke wega, na inyuĩ mũrĩkĩtie kũrĩha, Ngai amũrathime. Ndũngĩtuĩka ũrarĩithia andũ kĩroho no merage marathimwo nĩ Ngai na marathimwo na mĩgũnda, na ndũrarũgamĩrĩra andũ na ndũranyitĩrĩra andũ nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ manyita kĩndũ. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩithagio kĩroho, ngũrĩithie nginya mĩhuko yanyu, na ndigĩrĩre nĩ wagĩa na handũ ũngĩakĩra ciana, na ndigĩrĩre nĩ wagĩa na handũ ũngĩakĩra bamĩrĩ. Gũtiramakania nĩkũ, Kenya yothe nĩ itũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ona atumia mwabatara-rĩ, mũtigũkanie kaĩ na thĩna, no ndĩrambire kũnyita athuri nĩ wega ndĩmwĩre ũhoro wa ma, na nĩ wega ndĩmũtarĩrie ũguo. Ndĩrambire kũnyita athuri a kanitha wa Njatha-inĩ, na Ngai agĩtũteithia na agĩtũhotithia na njĩra nene ĩrĩa ĩngĩ, na ngĩtigĩrĩra nĩ mona ũrĩa mona na mone ũtheri. Tona kũu no tũgũthiĩ kũhanda igongona, ũguo matangũriĩte githĩ to wega. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na arĩa a 44, ndĩna andũ ana 44, kanitha wa 44 Theophilus Church, arĩa title deed cianyu nĩ nyumu, mũgĩcigĩra rũciũ na mũke na kanyamũ kanini, sawa sawa, na Ngai amũrathime. God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka unyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya,
kuhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ogetawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Maguta maya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matingĩ.
we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai.